Kindu kia mbere wagirwo kumenya mwana arikia kuingira group-ini ici. Group ici ni cire miario yao iria maragia. He uria maragia. Angini maragia megucitie. He kaundu nwamenya ruo andu mangikimenyera kunywa ndawa cia kurebia na ona mundu angimenyera njohi muno he maundu macenjagia kuringana na miario yake. Riu group icio ni cire kodi yao ya miario. He uria maragia nyoks. Idho kaigwa mundu ucio ni aje Jeff sema sasa wewe ndio kusema ukigwa mundu ucio eka undu araria ungikahota gugakuruhania na grupu iria ciekuria nja uria ciaragia na ungikorwo kimuria ciuria especially handu hakonainie na radicalization hitu kumitata radicalization na gikuyu radicalization na ikoni andu athomu ni mwe radicalization radicalization ni andu kugia na mirugameno menyitu mithikio menyitu mwana ucio ungimuria kiuria acokagia tari mundu thomithitio uria gucokia kiuria ni undu ni eritu aria mamunyitire makimuingiria group-ini ici ni makoragwo moi mwana o muciari wake ahota gukamuria kiuria giki koguo ni akoeritwo uria gucokia koguo ukimuria nukona aracokia tari mundu thomithitio ni ta mundu urathoma handu aracokia na njira fulani ukimuthikire nukuona ucio ti mwana ucio uraria ni mundu ngiuraria thiini wa mwana ucio na nukuona mwana neja kugia na mitugo ya gutuika dishonest ena tumaheni tutari na njira mwana ucio akajia gitumaheni umako akakuhenia au makanitha akakuhenia au manga mauma na ngania ni mwana utaraceragirwo tuko kona ni aracerwa agoka gutuku mauma thukuru ndakinyaga mucii mathaa maria magirire he kundu agereire na nduramenya niku na mwana ucio amuria na tumaheni tuingi muno na all of a sudden mwana ucio akaja kugia na riri na thiri mwana ucio akoragwo na thiri nyingi muno ni arenda gukoragwo he tundu akiona TV yake arenda hingire nyumba gwake angikorwo ethimu-ini wathi kumukora thimu-ini ukona ni ahoria thimu ihenya muno nundu umenye group ici cionaga cigiraga anake aya aitu kana mbeũ ino njithi kana ciana citu kugerera kuri thimu na kugerera kuri maundu maingi maria tukaria hindi wengi but for now mwana ucio akagĩa na thiri nyingi muno thiri agakorwo ni mwana ũrageria kuhithĩrĩra maundu make muno makiria na mwana ucio kwaje kuona ni araja gukorwo na mbeca utaramenya cirauma ku mwana ucio kona riu ni arahota kugurira twana turia tungi thwiti riu niwe kusema akona ringi ni arahota gukorwo na nguo utaramenya aragurire na mbeca iriku ni ndu muhete mbeca ugacoka kona mwana ucio waingira gwake nyumba na ringi no ukore handu akoragwo ahithite mbia angikorwo mwana ucio nuro nari na mbeca wota muheaga mbeca icio no nginya ngikorwo either ni kuiyaraia kana he mundu muheaga mbeca icio na mundu ndangikuhe mbeca tuhu no nginya hangikorwo he kiria arakinyira hari thiini wa mwana waku riu ukona ni wega muno gukinyira kumenya mbeca icio mwana ucio araciona ku kana mwana ni acenjetie group uramenyerete taru Jeff twaturite nawe kuria miaka ya tene kundu tweta Men for Gender Equality no tukiruira ihoto cia atumia na arume miaka mingi muno no aririkana tugika Men Traveling Conference tugithunguka Kenya ngima guthomithia andu maundu maya tutari kanyamu no aririkana gutari kindu tuhunyukite muno Jeff na ndukariganirwo atiriri riu angikorwo muciari wakwa ni amenyerete gutuonaga na Jeff na all of a sudden riu thiku ici ndaranyona na Jeff ni ndatigani na group yake na Jeff riu ndina group ingi hau hena gathina ni wega gukinyira group ino ingi aratigani na kina aratigani na Jeff ari oroi niki riu ni anyitana na andu angi group ino mawitikio mayo ni mariku niki giki kiratuma mwana uyu akora gitiga group ino na kahinda kangi nukuona mwana uyu atigana na group iyo na riu ndari na group ona ndari arata aikaraga mucii mathaa maria akoragwo kuria nja githaka atindaga nyumba hau hena gathina. Very good, thank you very much Bwana Karanja.